Nĩ rũhonge rũkoretwo na mwaka mũritũ, anyitĩte mbiru rũhonge-inĩ rũrũ magĩtara hathara ũkĩgerekanio na mĩaka ya hau kabere rĩrĩa watho ũyũ ũtahĩtũkĩtio. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity Dr. James Mwangi, watho ũyũ hatĩrĩirie mũkenya wa kĩrathi gĩa thĩ na njĩra nene. Koretwo na thĩna mũno igũrũ rĩa mbei ĩyo nĩ gũkorwo mbeca cienderio andũ othe, munini na munene, wĩna security ũtarĩ na security, ũrakomba ihinda iraihu, ũrakomba ihinda ikuhĩ, o mbei ĩmwe. Watho ũyũ ũkoneka gũcũngĩrĩria mathĩna makĩria kũrĩ aigithia anini. Wonire bengi ikene mbeca thirikari, icoka ikene makambuni marĩa manene, ikĩriganĩrwo atĩ bũrũri ũyũ nĩ wa mũndũ wa kawaida. Ũcio mũrĩmi, mũhũri biacara mũnini, na nĩo gĩtugĩ kĩa bũrũri, makĩhana ta mangĩagithio gũkinyĩra ngombo. Ũtonga wa bũrũri onaguo ndwericĩte, nĩ mũra hatĩrĩka o mũthenya ũndũ ũrĩa ũngĩnyitithanio na watho ũyũ. Naguo bũrũri ũkĩambĩrĩria kũgĩa na igeca igũrũ rĩa wonjoria. Gũthiĩ gĩcunjĩ gĩa 6, rĩu tũĩ gĩcunjĩ kĩa 4 na gĩcunjĩ kĩa 90 kana 4.9, ũkambĩrĩria kuona thĩna ũcio nĩ wagĩra. Ona kũrĩ ũguo mwĩhoko kũgerera mĩario na bengi nene waya gũkinyanĩra wona mĩbango ĩrĩa yambĩkĩtwo yakinyanĩra. Bengi nene Central Bank, thirikari twĩtongoretio nĩ Ministry ya mbeca, nĩ marutĩte mawoni makĩra thirikari atĩ watho ũyũ wa gwĩkĩra ngerenwa harĩ ũciarithania wa mbeca nĩ ũrarehe thĩna. Bengi ya thĩ yothe, World Bank na IMF nĩrekombithagia thirikari, nĩcitakanĩtie, na tũreciria atĩ thĩna ũyũ nĩ ũkũrorwo na nĩguo mũkenya wothe ahote gũkorwo agĩkinyĩra mbeca cia gũkomba. Hihi nĩ mawega marĩkũ mangĩũka kumana na kweheria kwa watho ũyũ mwaka ũkĩte? Watho ũyũ weherio, ngwĩciria bũrũri nĩ ũgũcoka harĩ ũrarĩ wa mũndũ wothe ũngĩenda gũkorwo agĩkomba mbeca bengi, ahota gũkinyĩra mbeca icio bengi. Nĩ ũgũtũma onacio kambuni cia thimũ iria ikoretwo igĩkombithia na bengi iria nini microfinance, ona SACCOs cikũrũkie, tondũ rĩu nĩ igũkorwo igĩkompiti na mabengi marĩa mangĩ. Narĩo rĩera rĩa kĩũteti rĩrĩa rĩrakĩrĩirie mwaka ũyũ rĩkoneka kũnyita itemi harĩ mathĩna marĩa magũmĩire mabengi. No tũtuĩke ta mabũrũri marĩa mathiĩte mbere, atĩ ũteti ndũkuaga makĩria ya mĩeri 3 harĩ mĩaka 5. Rĩu witũ ũkuaga mĩaka 5 harĩ mĩaka 5. Rĩu tau nĩ wambĩrĩirie kampeni ya 2022. Twambĩrĩirie kuga nũ ũgakorwo ho, nũ ũtagakorwo ho. Rĩu koguo tũtũraga na kĩndũ gĩtatũteithagia, na gĩtũteithagia meciria-inĩ kũigua twĩna wĩyathi, no gĩtirĩ irio kĩigagĩrĩra metha-inĩ. Ona kũrĩ ũguo bengi no iretĩĩra gũkorwo ithiĩte na mbere makĩria harĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu. Thutha wa rũhonge rwa mabengi gũkorwo rũtanĩka wega mwaka-inĩ ũyũ, rũihoya kũrĩ thirikari nĩ atĩ nĩ gũkorwo gĩikia kabirũ mawatho maya, na harĩ rũhonge rũrũ ruone baida ta ĩrĩa rũronaga mĩaka ya hau kabere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.